Gikundi giki kiria kiumbitwo ni aikari a gicigo kia ubunge gia Kinangobu maugite kaunti ya Nyandarua ni ikoretwo iri thutha muno ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri na gucungirira aikari guthiaga kaunti iria cirigainie gwetha motungata ma bata. Kuma hindi aingiria wathani-ini makiria ma thibitari 10 ni anjiri itari ho na niakite na toguo wika aka upgrade iria cia hau gatene. Ni tukoretwo tugithiururuka Nyandarua County kuona maendeleo maria makoretwo magika nigetha tumenye kuria gutari gwike nigetha kurutwirwo wira. Ni tuingirite ginya mathibitari maria twinamo tariu tungithie guku Engineer Hospital ni macini iria ciekwo itire ciakorwo kuo kwina macini cia kurindira ciana koguo ni turira hira maendeleo maria makoretwo magikwo thibitari citu wathi Karau ni taguo wathi Njororoko ni taguo wathi kuria kungi ni taguo. Gwita urimi niguo ukoretwo uri munyiginyigi wa kaunti ino kwa miaka mingi no ndukoretwo ukiguna aikari na njira egwete ende matacokia ma kurehe mimera mieru na kunyihia garama kuri arimi ni mamwe ma maundu maria mahete aikari mwihoko. Aya ni tuonete agiturehera AI nigethe kwiria arimi aitu ni tuonete agiturehera mimera ingi mieru nigetha arimi aitu magie na horo ucio wa kugia na mbeca thini wa mihuko yao na kiganda gitu kia waru ni tukoretwo tugicokia ngatho ni tondu wa uguo guthiete na mbere na tukauga ati tondu kaunti itu ya Nyandarua ni ekirire mbeca thini wa kiganda kiu ni twahoya national government na witikire gwikira mbeca ciao nigetha kiganda gitu gikorwo kiruta wira. Gukiri uguo maugite ukuria wa kaunti ino ndungikinyanira hatari tabarira nginyaniru cia muthingi ta barabara maio hamwe na njira cia gute giko mataoni-ini iria moritie thirikari nene kuhura njeki niguo ikinyanire. Masapoti county government nigetha ogon ni sewerage system ona ithuĩ taoni itũ ikorwo na sewerage system tondu ona ithuĩ ni tuiguaga twithi muno ni taoni irakũra na ni irakũra na ihenya muno no tutikoragwo na sewerage system. Thayo uiguano na urumwe gatagati ka atongoria athure kaunti-ini ya Nyandarua ni mamwe ma maundu maria merikanite gucungirira hari gukinyanira gwa tabarira cia ukuria undu uria aikari mathingatite uthie na mbere kurimirwo ikiro-ini ciothe cia thirikari niguo kurunga mageca maria mangithingithia ukuria. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.